Na gutakiri undu ungi tangaja ngai kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV na Tabarira ni iria yaku yendeire ya Mwihang'Iri na umuthi tukihiukite nginya guku itura-ini ria Kawangware guku ni kaunti ya Nairobi na kuria turagicemania na Mwihang'Iri witu muthenya wa umuthi na ni Mwihang'Iri wa mwanya muno ni tondu ni mbeu njithi no kaundu karia areka ni kana akoretwo akiendia hama cia naironi orodumwe na hama cia makonia na handu hatugitinde hato na muthamaki gitagira muthamaki ndirakienda tukinyitanire na Mwihang'Iri witu wa muthenya wa umuthi niguo agikorwo agitutariria ari we mwene. Karibu sana. Hapa kazi tu yo yo. Hapa kazi tu yo yo. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ibrahim Maina. Jogona macemo maitwa makwa ma gĩbandĩ. Rĩtwa rĩu rĩokire hĩndĩ ĩrĩa mũthaki wetagwo Njoka Ndengere rĩakuire rĩ. Nĩndĩrete gũthaka mũno na tũmahiga, ndarĩ na karato ka football ga spike. Rĩu hau ndaura tũmahiga ngathaka although no thaka mũbira. Rĩu jeci ya ũkoya makonia rĩ, hau nĩho yanjĩtĩire rĩtwa rĩu Kandengema. Hapa kazi tu yo yo. Hapa kazi tu yo yo. Tore mundu uma gicagire gĩoka gwetha hustling na gũkũ mwena wa Nairobi. Noguo ndokire ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho. Andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Rĩu rĩrĩa nyandĩkire rĩ, nani ngĩikara mĩaka 3 ũguo. Na niĩ ndagĩ na idea, nani ngĩiga wĩra wakwa rĩu toyo ũrona haha. Hapa kazi tu yo yo. Kiririkana wega ndambĩrĩirie na 20k ni hakwa. 20k. Uona ukirora biashara ino yothe ore ikarite nukora nginya andu mena karaimwe nyingi nginya ukira ari angi no riu ni hakonda mbiri na 20 au na tumeka two pieces kamwe ndakogona karemwe tu okone papo edene emwe okone white dene emwe oguo hau ni uguo niguo ndambereirie. Hapa kazi tu yo yo. Hapa kazi tu yo yo. No ni hakwa binafsi ri mundu ucio wanyandikite ri ndari royo gwake muno tondu ona ndari manager gwake o thito yake ni ndakorwo na shafi na ndari very honest. Riu ni ona ria ndamwirire ni ngutiga wira ni ndamwete no TV ni ngutiga wira nake ti mundu wa makoro nginya muthi tukwo in a good condition relationship yakwa na yake nginya muthi ko isawa muno. Na o ta uria Gikuyu augire ati ireragira rukuini ekaya kuigana nima Mwihang'Iri witu erutanĩirie o biũ gutigirira ati no kinyanagia aigane kugerera wira wake uria eigĩire thutha wake gukorwo andĩkĩtwo na agĩkĩra ũira ati ona yaga gwakwo ta ya wakine nĩ iyagwo mũrathĩre kuona ati arutire rĩciria rĩrĩ rĩa ũthondeki na wendia wa hema kuma kũrĩ mũmwandĩki. Okay, makonia maya rĩ mũngĩmarora nĩ mamutu wa ngano. Legi mostly metu gĩũka gũpakwo na tũratabi tũtũ twa magana utaici mutu wa magana merĩ ũguo rĩ iko meja tũkonia-inĩ nona rĩu kũrĩa industry-inĩ rĩ nao makenderia andũ hena kĩndũ business nĩ tũtaga chain of distribution hakauma he ũrĩa wa igũrũ magoka mokĩte ũguo rĩu ithuĩ tũkoragwo tũrĩ andũ rĩu niĩ ndĩ mũndũ wa gatatũ rĩkauma kũrĩa factory rĩu andũ arĩa mũtu makende rĩu kwĩna andũ arĩa mandiraga na rite nona rĩu na ithuĩ twathiĩ tũkagĩra kwao rĩu twathiĩ tũkũgĩra kwao rĩ nĩ matwendagĩria rĩu challenge iria ĩkoragwo ĩho rĩ nĩ ũkoraga makonia rĩngĩ nĩ wetia makonia koguo woherwo makonia ta 500 kana ngiri ta 2 nona wakora ikonia rĩu rĩmwe mamwe mena gĩko no andũ ndwĩcokia na rĩngĩ mamwe nĩ marĩa nĩ mbia tondũ menye mbia nĩ endete mũtu mũno nona kana rĩngĩ no kwaga gũkinya 500 rĩ nĩ hinya mũno nĩ makorwo makinyĩte hema ici kĩambĩrĩria rĩ area ĩno ya Kawangware gwĩtwo haha hetagwo Deliverance rĩu andũ othe moĩ haha nĩho mĩgeka ũngĩenderio na nĩkuo na gutie mweka ta wĩna kũkũraihu rĩ ũngetha mweka othe kare yothe rĩ ũkũmĩona gũkũ arafu ningĩ metĩkĩtie ati haha niho ũngĩonera mũgeka na bei ya thĩ tondũ ũngĩrora handũ nĩ ingĩra me haha koguo competition ĩ igũrũ koguo no kuona ndũngĩendia mũgeka ati bei ĩyo ĩ kũ igũrũ kũrĩ mona woka haha rĩ nĩ ũkuona mũgeka na bei ĩrĩa ũkuona. Hapa kazi tu yo yo. Hapa kazi tu yo yo. Hapa kazi
bado tucietaga bado kamwe ri ikorwo gakuite 500 pieces ina 500 pieces no ringi no ikora yani tukigura imwe ona ugure nginya ta ithatu ikunia riu ugoka ukari aburania ndu ukambia gucinyitania to guo urona icinyitanĩire kana ile ci hari uguo gacinyitanĩire kahema igunia nĩ ciheaga no na ihindu ngĩendia ngunia ũtarĩ mĩgeka muno na ningĩ ndũngĩendia mĩgeka ũtarĩ na ngo no nginya mix up rĩrĩa wakwendia ikunia nĩ ũkwendia mũgeka na waku akĩnunga gĩtũngũrũ ona ũngĩrora display-inĩ mĩgeka ti mĩingĩ ta ngunia nĩ cithiaga mũno tondu cikora cie multi purpose riu guku wa ngware ni ta ungirora nyumba nyingi andu ingi maikara nyumba cia mabati ona ko ni cia mahigari ni uko na he mundu gubatara gwikira ta ceiling ici kugemia nyumba uguo kana ningi ona andu akurahu ni moka makagura cia guthi kwanikira indo no riu kamugeka ri migeka yani in short juge ngunia ni thia muno ukira migeka icio na cio ri uguo ni uigwe ndakwira chain of distribution ri migeka kauma hari ucio igoka yukite uguo ri riu kuri ithu tugiraga ri o madiraga na rolls ni rolo makiria maigana rimwe nona riu ndita ningithi kugura ri yathi kugura rolo ta ithatu ngagura blue imwe ngagura green imwe ngoka ngatinangia pieces ngacuria Postre nyedaga tumira tondu riu ni acio ni mahea wira wao kwenda kwa mbura oguo riu ni hakwa riu kinya ni gwituma ri nyedaga tumira tondu ena mwitumiro nyedaga tondu no uke uhe mundu atumire gikona ikonia na tuma uria riagiriire nona customer akajia kuga giki uguo ota macio uguo no gutwika riria itari available ni heanaga wira kugathika ni rabatara ustaarabu kiasi uhoro wa itu kuri igaraini wega okoni handu uthi wa ruga gacokerithirie nona ringi mundu wa wira wa muhe wira ringi ni agokaringi aguthe arugite eherere no riu nie ni ngota ngamenya kabandume makonia matano makonia mataguthi kwambuka tondu ingi kunengera ikoni ndakwenderia ri ni ria thiri ambukira na kuu nona iyo ni challenge kuringana na tutumaga ri riu ni hakwa ri ndumaga size ithatu size ria nini fiu ri ndumaga size ya 7 futi mugwanja wa futi 10 iyo nyendagia 350 arafu energy ya futi mugwanja wa futi 14 iyo ni 450 na riu ni hari ngitwendagia 900 tukanyitithania icio cia 450 igiri kana hi customer agioka auge measurement iri arenda ri no gutarana tutaranaga ngamenya ithabu riakwa rikarite o ngoya measurement iyo nganyitithania yani he uka kauga atiri nie ndoka na measurement yakwa ikarite o riu size iyo nene ri iko 14 by 14 no ne uka customer akwira atiri ndenda ikunia ria 30 by 60 kana 30 by 30 nona riu yo kubidi wo pieces ira wina cio ugerie gucinyitithania ukioya measurement iyo negetha ringira na measurement ciake ni tofauti tondu kuringanaga na size na material tondu material ni tofauti na size ni tofauti aina size ile nini tunacietaga hena small size hena medium hena large na extra large hapa kazi tu yo yo hapa kazi tu yo yo small le kautwendagia ngiri market price then tugathie medium ni 15 large ni ngiri igiri extra large twendagia 35 market price riu haringanaga na riri riu ringi wikora ikunia rirauma normal price ri tutiri ati faida ndiko ati faida nene ati uguo muno no ni rigitigagia kanyamu kanini riu gwathura umenye customer oko igunia imwe amenyete kugura 400 kana 350 riria yani thogora tukigura gega pieces itare ndume kana weka expenses iyo yothe no riria bei ya bata iguru ri nona customer riu ucio waku ona ni acoka nona o ikoni ukamwenderia na bei iriku o iria nona kwena ikoni ni habire riu akwa ni ragucina muno no riu twakiumireria twika ati atiri ndu kabokeria ona kuona ikomi riu customer tiga okire aingirite haha ri ha ni guchangamuka no igwa competition ni nene riu uhoro wa kwa muhiano ri nduna ngari ukite ikirukite oguo ukamiuria niki kana ukona gwita no nginya uchangamuke kana ugoikara ukiuragia guchangamuka ni kuga atiriri
Riu hena andu ingi marahatuka bara ugathii ukimoragia customer jua bei ukagwenderia na bei njega kiki no noguo ni gukora ginya mundu ni awandauma na mubango wa kugura umuthi no akura mwendagia atia ukamwike wakimutari ukamutwana mutatara eventually ukona ni agura. Oho agakorwo ari kionereria kiega kuri mbeu njithi ati thengia wa gukorwo uthomete na kothi itiganite to nginya wihoke wira wa kwandikwo na makeria mawira-ini ma wabici. We ni agitutariria na njira ya mwanya uria anjiriirie na njira ya uhuthu kuona ndari na kigina kinene akianjiriria wira wake wa kwendia hema. Haso muhimu jo, janta muhimu jo, wase wa ghetto daily tujitume man, mama wa chapo kinyozi man, yeah, hasla wa dago na nduthi man, haso muhimu jo, janta muhimu, wase wa ghetto daily tujikaze, mama wa chapo kinyozi man, hasla wa dago na nduthi man, nasema haso muhimu, janta muhimu, wase wa ghetto daily tujikaze, mama wa chapo kinyozi man. Nima musagura icembe ti murimi ni tugukorwo tugicokereria na mwihang'iri witu akorwo agitutirithia na agitara mbeu njithi. Kwiragwo ngingo ya mucini mutumia na nikio muthoni wa Wambugu kana Nyarari ekuranire hari kurugamirira gutetera na guteithĩrĩria atumia thiini wa ruriri na nikio turakuhoya na gitio witikire kunyitanira na Muthingi TV kumucagura thiini wa kihitahitano kia AfriGrow Women's Choice Awards. Jetagwo muthoni wa Wambugu Nyarari na ngoragwo guku kwa Muthingi TV tabarira-ini ya igaguriro niguo kumuhe kura yaku hihinya *483*733* 551212# nitunyitanire tukurie na tukuranie na Nyarari ino. Na awadi ino ti yakwa ndĩwika amu nĩ itũ ithuothe. Ngai wa muoyo akũrathime ũkĩnjagũra. Asante. Nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira ndutaga wira wa kwendia hema negeka na ngonia kene wira wa diraga na goko na yote ni tutamburaga kio gitu na thabari itu miethere-ini akai kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV nikio nitugicemanagia o kiumia tabarira-ini ya Mwihang'iri turi na mwihang'iri witu agitutirithia thabari yake kinya hau akinyite yandiko ni muthuri wiho andikitwo gibanda ki hare rugongo ni oguku ceceni-ini ya Muthingi TV na nie Mwangi wa Murugi. AM Lookup Media ariyo kambuni nyene station ya Muthingi TV hamwe na Lookup TV nĩ tũrakurehera mwago wa Mount Kenya Region Roadshow kururira kalenda yaku nĩ amu kuma tariki 26 mweri wa gatandatũ kinya tariki 1 mweri wa mugwanja tugakurehera mwago yo matura-ini ma kaunti cia Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Embu, Meru, Laikipia, Nyeri, Nyandarua na Naikuru. Muthafaro uyu nduroka moko matheri ni mwago na ikeno mama ugitungana na nguthi cia mikwekwe na mithako ya ngerekano ta njoro wa ukulima ni mali marafiki hamwe na angĩ aingĩ. Ningĩ nĩ tugakorwo na live performances na nĩ ũkagia na mweke wa gũcemania na memerekia aku wendete a session ici cierĩ. Wĩharĩrĩrie kũigua mũrurumo ũyũ na mwago mwaki nyitanĩra na ithuĩ thabarĩ-inĩ ya itoka cia bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Muthingi TV turi njira tugioka o itũra-inĩ rĩaku.
aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra sales@lookuptv.co.ke kana ũhũre namba 0110 430 158. Haso muhimu jo janta muhimu wase wageto daily tujikaze mama wachapo kinyozi man hasla wadago na nduthi man nasema haso muhimu janta muhimu wase wageto daily tujikaze mama wachapo kinyozi man hasla wadago na nduthi man. Na nima nitugithiete na mbere oro wega na mwihang'iri witu uria utaukitwo na njira njega ati utamerithitie ndatigaga kuhanda na nikio we arokaga o haha kibanda-ini giake ari na mwihoko wa ati gutiri ukiaga ta ungina o muthenya na ikereka aria guo ria ruhia kinya atigirire ni ciamera. Ni carpet iko ci multi purpose no wekire floor no wekire shade ai ndubatie gucagura wira nona riu tona tani ungindora uguo ri riu hana mamutu uguo maki ona andu ni moka makihatuka uguo barabara-ini kona mundu akorora akanjia gutheka no riu nie ndikoragwo ku nona kana ringi ni tukagira customer haria akamba akorora kuma kiratu kona mundu ni kiahana uguo no nginya wikare uti ino ni condition ya riu ndingiuka atina thuje kana riki ona ringi nguira njikira ku thini ci sawa ingihitia rute nyamu tena uguo unyara ugiganenie riu nyenda ngekira nyamu yako hura rukungu Through challenge ciĩkuo rĩngĩ nĩ gũkũ na mbura nĩ yanjia kuura kana riũa nĩ rĩambia kuura no ũngĩrora haha thĩinĩ rĩ haha thĩinĩ ko njakĩte kidogo nĩgetha rĩrĩa kwaura mbura nene rĩ ngaikia tũindo twakwa hau ũtuĩka to space nene ingĩhota gũtuma ngĩikagia ngũnia ũguo rĩ rĩu ĩmbindĩkaga ngatuma na wetha ũrĩa aranjĩra rĩu koneka kwĩna riũa rĩu ĩkũbindi ndumĩre haha ũguo mbura yaura ndingĩtuma. Ningĩ challenge ĩngĩ ĩkoragwo ĩho rĩ rĩrĩa maga rĩ nĩ ũndũ wa competition rĩ bei nĩ hambaga igũrũ rĩu akora ikonia rĩu ona ũkarigwo nginya ũrĩa ũkakũrĩendia we mwenyewe. Oho ni ataukitwo ati rucio ruriaga umuthi na nikio ari ta mbeu njithi ni aratara mbeu njithi angi gukorwo mategucagura wira makiria withiini wao haria mundu ari kana haria angiona chance ri kiririria tono igwa ni haha andu ndandikitwo ni ndakiririirie rutiaga ma challenges na kinona koguo gikire ukimenyaga rucio rwiho nona riu akiri haria wanyita ri umiriria ruta kiria urona andu ugira guthina kuruta maundu matari mega na ingimera mundu haria ari arumie Oho ni ataukitwo ati rucio ruriaga umuthi na ningi guoko kumwe gutihuragia ikombe na uguo agagikorwo ati to wira wa gutumana kwendia hema arutaga no indi ni mundu uwi bata wa kuhuthira nenda cia kiriu gwikuria kuona ati ni muthondeki wa thenema na mithako ya ngerekano na guciikira nenda-ini ici ni njika entertainment kidogo uguo au kumtamdani uguo yani na weka no kuru hii pombe sasa ni mbona unalea kadenge wewe bwana hii pombe baba nyingine sitakunywa nyingine kama mtoto wangu anakosa kusoma juu ya pombe wacha ikae. Ngoja hiyo pombe ikae. Umeelewa hivi utanunua hizo vitu bwana. Pombe hadi ukielewa. Mimi niko sawa. Ngoja uone. Mimi niko sawa. Sikia. Mimi niko sawa. Comedy cia kwa ile jekaga ri. Cia kwa shito cie molo. Kore gigo ya gasiria riu ukoneta ukiact kana ugishoot kindu waiguite kana kindu ureciria kana kindu wathomete uga transit kore kaigirira table-ini nigetha presentire ari andu no waingira nginya YouTube
nende YouTube channel jitao Kadege Man ko. Ale poa. Ai jare Unaweza uza? ai. Siuzie. Kwanza nijipigie na kaka. Ai. Bado. Hebu tunapanga bei baadaye. Wewe ni mwanaume. Umevaa jacket sama niyo imekuvaa? Yana matusi. Si matusi no. That is smart. Unajua mimi sikuwa kina jare. Ndio kama matusi bila jare. Iko mbaya nini? Hebu nione hili mbaya yaka nione. Waje kwa viti. Hebu nione Kuanga pesa. Hata ndio unajua kasi nakuwa kadere. Ai. Nakuwa kadere. Okay. Ogo jita Kadege Man TikTok jitao Kadege Man kurita idashe jia retwa no FB jitaga Ibrahim Maina namba ciakwa cia thimu ni 0721 664368 mundu ngenda ku support iyo ni namba yakwa no ndimicokera rigi 0721 664368 ni yakwa ri ona ria ndandikitwo haria riu andu aria manjui haria gibanda-ini ri nginya umuthiri ona maika iyo ni njira ya mbere no mabuataga undu wa mbere ni ngoragwo okonta status WhatsApp ni njikagia status koguo mundu wothe na contact yakwa ni aramiona arafu ningi kuria marketplace FB ni postete koguo mundu age parusa kuria FB ni anyonaga koguo haso muhimu jo, janta muhimu jo, wase wa ghetto daily tujitume man, mama wa chapo kinyozi man, yeah, hasla wa dago na nduthi man, haso muhimu jo, janta muhimu, wase wa ghetto daily tujikaze, mama wa chapo kinyozi man, hasla wa dago na nduthi man, nasema haso muhimu, janta muhimu, wase wa ghetto daily tujikaze, mama wa chapo kinyozi man, hasla wa na nema no akigwira ni rugano rwa mwanya muno rwa Mwihang'Iri tu wa muthenya wa umuthi na no akigwa agikorwo agitutariria uria agikoretwo akiruta wira wake na agitutirithia thabari yake nginyanagia hau akinyite kuma kwandikwo o nginya gikorwo ati ni akiigeire wira wake na kuria agikoretwo akirutite wira ucio wake wa gikorwo agituma hama oro ndumwe na kwendia hama itiganite cia makonia oro ndumwe na hama icingi cigitagwo cia nylon ngagicokeria ngatho cia mwanya muno makeria we mwiroreri witu wa Muthingi TV tabarira-ini ya Mwihang'Iri kuria ngikwira tugithie na mbere kwihang'ira ni amu nake mumagari ni akionaga na Mwihang'Iri nake ni akionaga o nginya tugagicemania tabarira-ini iyo ingi kiumia giukite na Mwihang'Iri witu ungi nake agitutirithie thabari yake ni ria kwa ni Mwangi wa Murugi.